Kwa ihinda inene migunda ino minoru na minene irimagwo na mageterera mbura kugacĩria ũrĩmi wao. No rĩu kwaya gũcenjia thutha wa mũbango wa kũruta maĩ njũĩ-inĩ igĩrĩ nĩguo kũhe aikari aya maĩ. Aikari aya magĩikũrũka nginya rũĩ rwa Thũrithũ gwĩkĩra wĩira atĩ maĩ macio nĩ megũkinya. Aikari aya magatarĩria kĩgiĩko kĩao na mwĩhoko wa rũciũ. Zatimia sometimes tuko na challenges nyingĩ mũno tũrahetũkĩra. Rĩngĩ nĩ twagire maĩ, gũgakorwo kwĩna ũkunderu wa maĩ. No kũringana rĩu ũrĩa tuona maũndũ nĩ magũthiĩ magĩrĩte. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega akiuga atĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũgũthira. Tondũ tukoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ ma kũnyua, marĩ maĩ ma kũhe mahiũ maitũ, tondũ gũkũ matũra maya maitũ nĩ tukoragwo na mahiũ maingĩ mũno, na wa bata mũno maĩ maya tũkorwo twĩna maĩ ma kũrĩma. Nĩgetha mĩgũnda ĩno itũ ĩrĩa ĩna ũtonga mũingĩ mũno, ĩna tĩri mũnoru mũno, rĩu twamĩongerera maĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩhũthĩria Wanjikũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria Wanjikũ. Oho agatarĩria atĩ nĩ kuonekete kĩgĩna gĩa kũruta wĩra ũyũ, nake mwene kandarathi akauga atĩ nĩ mekwanjia wĩra wa gũkinyĩria andũ maĩ o rĩo. Itũra narĩo rĩa Kĩnyaitĩ, itũra rĩa Endarasha na Mwĩogo mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo, itũra rĩa Sikai, guothe nao tũgũkorwo tũkĩmateithĩrĩria na project ĩrĩa nayo ĩkũruta maĩ o ũguo tũkũmaruta na level na the same contractor kuma rũĩ rwa Honi. Nĩ tũkũruta wĩra ũyũ na ihenya mũno o ũrĩa kwahotekeka, nĩgetha wĩra ũndũ ũcio wa kwaga maĩ ũkorwo wĩ thutha witũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa aikari aya akauga atĩ makoretwo na maĩ manini, ũndũ ũtũmaga ona makũnyua mage, na makoragwo makĩheana maĩ na thikũ, no rĩu ũhoro ũcio nĩ ũgũthira. Na mradi ũyũ ningĩ wacoka wathiĩ kũu Kĩanda, nĩ mradi ũgũteithia nginya mĩena ya rũgongo, tondũ maĩ marĩa manini mayuo nĩ andũ a rũgongo, nĩtũkũmacenjia, tũmarenge, tũmacokerie andũ a kũu rũgongo, nĩo marĩnyua rĩu maĩ macio. Thikũ iria iranyuo nĩ Kĩanda, irĩnyuo nĩ mũthenya ya rũgongo. Koguo nĩ win-win for both sides cia Kĩanda na ya rũgongo. Aikari aya maratanya atĩ ũyũ nĩ mũthia wa kĩrĩro kĩao kĩa wagi wa maĩ kĩrĩa matũire nakĩo. Mũgũnda ta ũyũ ũrĩa ũgethetwo gĩtũngũrũ na ũrĩmi waguo nĩguo ũcũngĩrĩirie gũkorwo hena bata wa kũrugũrio kwa mũtaratara ũyũ, nĩguo aikari a itũra rĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie makotaga gũtwarithia ũrĩmi wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa Endarasha, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.